Mudhikiriria wakwa neto wa shoka theine wa mtandao na togo dhiyo na abirera weruti witu netodo system we dhire hang dhika na internet kane kego dhire ya roga ma na ya rega na leo gotri yodoge togea katika oko waba kumiroga mia negeza tumitho ndake todo tine vata kualia atale modu ureka ate uraigua leo ule ngai wa muoyo ukurathima tugithie na mbere tondu ndina ma uguo tiguo uma wendi wa ngai witu ati system withoke no new system ni agira na tondu wa wega wa mwathani witu ri na mugamboreke menye uri oho ndigakorwo ndiraria na nduranjigua tondu ni wakiigua maundu ni mathire makirehaga kumenya na gwiciria ndiranjigua na akorwo no unyandikire thiini wa Facebook unyonie njire kana ni uranjigua kana ndũranjigua na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjigua tondũ wega wa Mwathani ũguo nĩguo kũrĩ na ndĩrenda kũ make sure ndambĩrĩria system ĩ njega biũ tondu ni irathii ikirehaga thina orwa thina hatena gitumi orona kinini ndu wega wa ngai witu na ni kwagira system gwi kwagira fiu na ni kwagira I am very sure tondu riu ni ndirona twi online what I don't know is whether I am being audible or not thank you so much ngai witu akurathima ni gukiriria na ĩĩ twathiĩ na mbere na gũgwĩka wega thiĩ na mbere na gũkũrathima nĩ tondũ nĩ ndĩrakuona rĩu na nĩ ndĩramenya nĩ ndĩraigua so ngai witũ akũrathime thank you so much for waiting kabati kau kangĩtwo kwambĩrĩirie rĩ kauma ho na nä kiuma kä ambä na nä kwereire thä na atikä na thä na na no tå kwambä rä ria rä ngä tondå nä wega gå thondeka må kuo å yå mwega o rä mwe tå gå kå igua rwä mbo rå rä a tå kå igwä te rwa brother Francis gä thai twa rå igua rä twambä rä rie rä ngä na ndå kanoge because we cannot be able to join those two videos together it's better to stream something live straight ũguo kirĩrĩria o hau uma mũthikĩrĩria wakwa na ngai wa muoyo atuĩke wa kũrathima tũkĩigua rwĩmbo rwa brother Francis Githae rwĩmbo namba igĩrĩ tũkĩigua nĩ kuga atĩa Amen.
Ngwishiria ni ndo aga wa mwatha ni ni ndo wa time. Ya da ikinyete to gokinya ohoroshio wa rwimbaru rwega radu gatanga ihau ni tukururekia tugithikurekia. Gikeno gitari kioneka igakorwo muci wa iguru tukiona uthio wa Jesu. Tukiona uthio wa Jesu. Areke to wa Baba ni wa ritwa Jesu Kristo kono hamwe na ithu hoi ni mwega tukiruta. Thank you nundo no watu hata hututaidia na system ni ashoka oraini. Fafa, tulahudhira internet, tiito, na nduchu ya zanuwe wataka. Tuashini ya na moko ini maku. Adhima mudhikiriria wako hoi ni omothi. Hema to maku iguwa na mawa wadika. Leto ni wa Christo Njesu mwadha ni mitu. Amen. My brother, my sister, mudhikiriria wako hoi ni omothi gwenda. Tunyita nile. Na gukwambiriria haria gwambiririe ni tondu ni ngwenda wandike muthenya wa muthi wandike ni tureka history na ni tuguthoma maandiko mangai thini wa marwa ma Paulo makere kuri andu a Thessalonike andu a Corinto tuguthoma a Thessalonike makere kuri andu a Thessalonike murango wa inya chapter 4 verses 3 and 4 erauga no riri ona uhoro witu uria tuhunjagia ungikorwo ni muhumbire ri uhumbiretwo andu aria mekura uhoro uyu turarutana angikorwo nduranyitika kuri andu ri Paulo arugo only to those who gonna perish niki tondu nio aria matetikitie aria matumumana tio meciria maone ngai uria wi gukuthi nigetha utheri wa uhoro uria mwega wa riri wa Kristo o uria uri muhianire wa ngai ndukae kumarira the righteousness ya ngai utheri ucio wa Kristo ndukae kumarira utheri ucio ni uriku kugurira 12 mwari wa 17 ni aria mamenyagirira mathani ma ngai 10 na wira wa Jesu tondu wira ucio wa Jesu niguo utheri uria uguthi na mbere na gutwarira andika ndikamuthikiriria wakwa marua ma keri ma Petro imwe mwari wa 19:20 twina uhoro uria mwega utariita tawa ugutwarira nginya jeta ya kiroko ya rengoro inishitu. Andika murata wakwa negedha. Ngajia kote idio nyite. Dafuri, Psalms, iganarei kumina kenda muhari wa igana na idhano. Eku gatiriri. Uhoro waku netawa umulikagira makinya makwa. Uhoro waku neke netawa ulea umulikagira makinya mahu makwa. Neke kudhome negedha wa andike. And I want you to write together odhome Psalms 119, verse 105. Irauga atiriri uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa eni ni utheri uria unyonagia njira uhoro uyu turathoma haha ri niguo nikigira tumoronye gwitikia ni tondu ni urakararia mathiko ma ngai ugameciria na meciria ma mundu ukahuthira human philosophy nigetha ogerie kutauku na nikio rona twina thina thiku ici turathoma tukauga no tuthome ibuku ria kigiriki mo giriki dari munabii mugiki tuwe ngai atumite. Why do we need to go to Greek to seek the enlightenment of the word of God? My brother, my sister, the theology that we are getting today is nothing but Greek, the philosophy. And why should we? Tuwajoka tuka ugabana, ona ifukurele ya ute tuwakurele ya hudi, ne tothome Aramaic, tothome Hebrew, tono korogo tiguwa meda kuga. Tukagarura, duhoro wangai, tuwadeke iluone roho wangai. Na jira gitau ni undu wa guthi gucimburia uhoro wa Aramaic, Hebrew, Greek, philosophy tukabia kuagi with one single word. Tiguo haraugaga tiriri mathiko mangai marakwira tiriri uhoro uyu ungikorwo ni utumameritio maithori ndoraunyitari ni tondu mucukani ni arehete philosophy ya mundu theine wake akarehe Greek philosophy akarehe Hebrew na uigwate Ayahudi metagia kiama na o Greek metagia ugi no ithuwe tuhunjagia Kristo ari mwambe mute iguru. Very simple. Hale ya Yunani ni urimo. Hale ya Yahudi ni kehe is a struggling block. No ithuwe re ne hinya wa ngai urioreha kwa honokyo. Inadha wante ya nao kwera atiru waino omothe. Mwenye omothe hinkura ngoro yaku. Open your heart. Nyita mande korea mare. Just that. Metikire tu. Metikire. Etikira mande korea mare. Tia utidoge theneka. Do not worry, don't fear. Tika utidoge shiria. No. Just take the word of God as it is, and it will enlighten you, na nego kuhegia, na nego kuhingura me shiria. Kaimuda, agekato alikira mafuku mamatano adhile philosophy liku. Nato ureti alidagia buri meka fote kwa jethru. Tadikiri uguwa urulea alikira,
a Thessalonike ni undu wa andu ku hey Jesu ni aguka hey andu makuwa marathie ku there was a problem even then Satan ya tuire na thina wa andu gukua mathega kamera mathia iguru kirobana bana bana but now here it's a little bit more deeper na rero atirire menyai mukahenio ni mundu o ni undu ona uriku ni gukorwo muthenya ucio ndugakinya uria wangari ukautambite gukinya na mundu uria muregi watho ataguranirio o ucio mwana wa kugura ni ndaguthwo mera ngwire mwana wa ngari ukanu the falling away fast uregenyuki andu kurega uhoro wa ngai maume mutaboini mahabie mutabo ni guretwo falling away fast machoke mare ke ku fall away ma vie maguranirio muregi watho uri oreganaga na undu wothe witanitio na ngai aga gishokerera agetuaga ni wengai tadikere uigwe let no man deceive you by any means that day shall not come except there come a falling away fast and that man of sin be revealed the son of perdition who opposed and exalted himself above all that is called God all that is worshipped ani horomito so that he as God seated in the temple of God, showing himself that he is God. Remember ye, not that when I was yet with you, I told you those things. Number one, mregi wa adhori, degu koruo dirikarine. Mregi wa adhori, degu koruo, na agu koruo, nyogo bayagai, ayetuete newegai, adoma ke mohoya. Nito odoma, vete omudhi. Leu deno kire haha, Arero atiriri ndimutiramenya uguo ni ndimwirite maitha maingi but ni hari uria ugiretie reke ndimuthome mwari wa gatandatu tondu mwari wa bata muno kai mutekuririkana hindi iria ndari hamwe na inywe ni ndamwiraga maundu macio na riu ri mugakimenya ati kiria kigiragia mundu ucio akinye niguo aguranirio hindi iyo ni yakinya ni gukorwo uhoro wa hitho uria wakurega watho ni uraruta wira waguo ona riu indi ni kuri umwe ugiragia uhoro ucio wonekane riu nginya riria akurweretio ni woretwo katikaton na riu ri ni maramwita na kigiriki however ona angibatithio katikaton ni tukumucimburio muthi na roho wa ngai tukuhuthira roho wa ngai tumucimburie tumenye ni ucio wagiragia mundu ucio muregi watho aguranirio uguo ndugathie kunene uikare hakuhi nani na nigetha riri tuthome na tuone mundu ucio nu nake muregi watho ri agoka kuringana na uria atirere hindi iyo niriyo mundu ucio muregi watho akaguranirio nake niwe mwathani Jesu akoraga na mihumo ya kanua gake na amwagie kine ni undu wa uria akoranio acokete guku mundu uyu ri egwikara gitiini kiu ndekweherio ni mundu nginya guoko kwa ngai kumweherie tuguthoma thiini wa Daniel mugwanja thiini wa Daniel wa Revelation ikumi na igiri ala Revelation 22 Revelation iratuonia mundu ucio agwathana arie nginya ngai amweherie tiri mundu ukumweherie nake ucio muregi watho ni agoka kuringana na uria shaitani agakorwo muhotithitie guka agiuke ari na uhoti wothe na ciama ona moriru ma kuhenania ningi oke na wara wothe utari wa uthingu niguo ahenanie na maundu macio andu aria mari njira ya kura ni amekuhenio o aria Paulo augire aria matetikitie aria tuguthoma umuthi matigwo magikararia noigwa mundu ucio uria na rumena ni ukuhe ngugia ki ithe tokwaria ndiraria ithe tokuga ndiraguo uria ngai ahotithitie nawe ndugitwirio menye nigetha wamenya ri murata wa mwathani ri wamenya ri uire ucio ngi umwire haiya niguthukire tondu mundu uyu ri akuhitithia mundu wothe uria uregete gwitikia na njira cia maicio nigetha andu aria mari njira ya kura mori andu acio me njira ya kura nia na ni tondu ucio ri ningi oke na wara wothe wa uthingu wara utari wa uthingu niguo ahenanie na maundu macio andu aria mari njira ya kura na gitumi ni tondu matigana gwitikira kwenda uhoro uria wa ma niguo mahonokio the truth the salvation is in the truth it's not by thinking tukauga na kanua ga nie ndiranagire nie ndiranagire muno nie ndi mahonoki muno muno I'm saved odu gonoka ni kuga wi mahonoki muno my brother my sister you can't get saved by saying you can only get saved by being in the truth for Christ says you shall know the truth and the truth shall set you free
ndukireke umuthi tuhoye ngai atuteithie na tondu oguo ri kurega kwenda horo cio wa mari hari undu ngi ngai nake areka tondu ngai ni mwihoke kumuno akamarehera undu wina hinya wa kuhitithania nigetha metikie mathara na omeka oguo magatuirwo ituirwo ria uru acio othe magite gwitikia uhoro wa ma na matuire mekenagira na maundu maria matari mauthingu wothe kuroga gutuika oguo Senyo mwode gweda to, to diena jira guhe muno, to unreado, unlove of this reader. Let us go together, we stand there. Who is this? Who is this? Mwana wakura. Mwana wakura to gira kummenya. To abagi ya kuraihu, to abagi ya danieri. To abia danieri de, nanikuwa togo diere. To gadi ya danieri mwaja. Wadi Danieli mugwajare niki tukuigwa nigetha tondu niho uhoro wambiririe ndakwera ni urathi tureruta na kogwe oya bible yaku oya karamu gaku oya ibuku yaku na kindu gya kwandika wambiririe kwandika ucharie mafuku ma historia na nigetha undute mahitia haria guga hatagereire haregana na history ri undute mahitia no riri hangiko ha kugoria history yugete ri uge mwathani agocwo na ngai wa moyo akuhe Danieli mugwanja Nego tuwe ratiriri. Mwaka wambere ulea barisa zaaru wa kuruwa dhama kete kumpururi wa Babroni. Danieli ni ya rotire kiloto. Age kiona kashio neki. Shia ulele, ale ulele wake. Age choka akiandika uhoro wa kiloto keu. Na akiumbura uhoro wa kiloto. Danieli ya kiuga atiriri. Nekoro otandero rotire otuko giona. Huho. Inya iria ihuruta na gamatu ine. Ike huruta na iria inerele inene igoro. Gichoka giona nyamone na inya. Ikiuma iria ine. Reu. Theine na shoshio theine hatire ite kuranite na nyamweri yenge ya mbereri ya hanaga ta muruthi na ikagya na mathagu ta mandiyo lake tuone nyamweo tuone nere ku ya mbere ehiana ta muruthi na ikagya na mathagu ta mandiyo ni urona muruthi we hau we na mathagu meri mandiyo na ninge gebara oginyagio na mathagu macio mayo make munywo joya na yo gichoka ikiwo na igoro ikirugamio na maguru mayo meri na riri atari mundu ikiheo ngoro ya mundu na yo nyamu yo inge yake ri ya na gatanduba na yabararitie mwena umwe wayo na igoro na igikoro erumetie baru ithatu mage erumetie baru ithatu na magego haya na magego makanwa kayo gichoka ngeigwa yero atiriri ukira wirire nyama nyingi ucimerukie nduba ni nyamu yo urona hau kianda mwena wa let itagwo mbea that's the bear na nyamu yo ri neo iretwo nduba na neo ekoragwo bururiwo muno na Europe thiini wa Africa gutire nduba nyingi tondu hiana ina na jibiri na tijibiri ni mutheba wa ngui ya murire muno ta muruthi haya Nige gichoka giona nyamu inge hana tangari ikagia na mathagu mana mugongo na tanyo tamanyoni ninge nyamu iyo igakorwo iri na mitwe na ikiheo inya wagwathana nyamu iyo yaga tatori ni gari gari ni kanini muno ngirigithe na nyamu icio inge no ni yaheo hinya wagwathana yachoka yaheo hinya wagwathana ni uramiona ya igachoka igikiatia uguo ni kuheo ndio mana hinya wa kuhotana no ni githutha wa uguo ri ngiona maundu mangi na cioneki cia utuko ngiona nyamu inge hana na ihana ine na nyamu ngiona maundu mangi na cioneki ngiona nyamu inge yakana na yari ya kumakania na igatuana nda muno na uria igite na hinya mukiru ninge ikagia na ki na magego makigera kigera ni cuma mero manene muno na igacaranageria kirii na ikahehenjanaga nacio irembue igacirangĩrĩria makinya mayo irembue nĩ residue indo iria irathiĩ itigarĩte goke cirangĩte na makinya igĩthĩaga igĩthĩaga na makinya mayo haya ningĩ nyamũ ĩyo nĩ yekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo na yarĩ na hĩa ikũmi nyamũ ĩno ndĩrĩ na rĩtwa Daniel could not give it a name. He could not. It was a. Yari nyamu ya ituanda. Yari nyamu ya kumakania. No lele. Ena ya ikomi mutwe wayo. Nige. Niena anie gishora niya uhoro wa heishio. Gikiona ate heru ya rogero kumeragatagate ine. Akiona heru ya rogero kumeragatagate ine gashio. Rotare runene. Naruoro ya rogero.
rwa mera ri ya icio ithatu theino wa icio ciuma hombere ikimunyuka fiu na ruo ro ya rou ugikorwo ruena maitho ta mamundu na rukagia na kanua ge kwaria ndeto cia mwiro ninge ngicoka ngicuthiriria o nginya ngiona atiriri itecione na ciare hiro ikeiguo the na uria utuira kuma otene agiikara theho ninge nguo ciake cierohete taira ona njuere ya mutwe wake ikahana ta guoya wa ng'ondu mwega muno ningä gä tä gä ake kä a å nene kä arä rä mbå kaga nene mbä cia mwaki namo magå makio marä ma mwaki å gwakana må no ona ningä harä rå ä rwa mwaki rwathereraga rumä te hau arä nake atungatagä rwo nä ndungata ngiri maita ngiri na andå ngiri ikå mi maita ngiri ikå mi makarå ma mbere yake naguo gå gä itä ka gå cirithanio namo mabuku ma cira makä guå na niä ngä cåthä rä ria hä ndä ä yo nä å ndå wa å rä a må gambo wa ciugo cia mwä ro ciaragio nä rå hä a rå u ngä ikara o å guo njå thä rä irie o nginya nyamå ä yo ĩkä å ragwo ä gä thä njwo mwä rå wayo na wekä rä anwo ä ikä o mwaki-inä ä thire kuo rata wa mwathani na å thomera Danieli na nä ngå gå tarä ria na njä ra ngå hä må no nä å ikara må no to nä å hota gå tekä ihinda inene må no ngä gå tarä ria nyamå icio no ngå kwä ra na njä ra ngå hä må no haha rå hä a rå rå ndakuonia nä harä na rå hä a rå rå ndakuonia haha rwa mera nyamå inä ä rä a nene ä tarä rä twa rwakora rwa må nyahä ithatå nä getha rå hote gå ikara kä rä a ndä renda kå emphasize haha nä atä rä rä kanua gaka ka rå hä a rå rå nä kararia na ndeto icio nä ciakwä ra inatha wa hatirä handå kararuta nä ko kareä ra gatirä må ndå karoria kä å ria gakauga å rä a gekwenda na cira å gacirwo igå rå gakä aragia gagatuä rwo cira gakä aragia gakanyitwo gakoragwo gaikä å riko aårathikä rä ria wamohau ngai wa muoyo agå teithie tå taå kuo rä u rä orananiä gå thiä na mbere na gå thoma nä kä gwekwo naho ha å horo wa nyamå icio ingä inya ingä rä nä ciatunyirwo hinya wacio wa gwathana no å horo wacio wa gå tå ra muoyo å kä ongerere kahinda rä na kahinda kangä ningä ngä coka ngä ona maå ndå mangä nacio nä gicio tukå na atä rä rä he må ndå wahanaga ta må rå wa må ndå wokire na matu ma igå rå å cio nä wahana må rå wa må ndå igå rå no jesu kristo oka na matu ma igå rå atå mwe mwe må hari wa inyanya na wa kenda akä ambata andå makä onaga itu rä kä må yå kia nake akä heo wathani na riri na å thamaki akä heo wathani na riri na å thamaki nä getha nduka ciothe cia ndå rä rä ciothe na mĩari yothe imå tungatagä re nä we må thamaki wa thamaki na kingi wa kingi nä we må nene wa nene jesu kristo he is the lord of lords naguo wathani å cio wake nä wa mä ndä na mä ndä na ndå gathira orä orä naguo å thamaki å cio wake ndå konå hä ka ona atä a the kingdom of jesus will last forever and ever na niä ngä gä thengerera he må ndå å mwe wacio marå ngä ho ngä må thaitha anyumbå rä re na å horo wothe å tariä nake akä ndaå rä ra maå ndå macio mothe akä njä ra atä rä rä nyamå icio nene inya rä nä athamaki ana arä a marä coka kwarahå ka gå kå thä ita wega nyamå nä ngä kå ruta rä a ndä rakå rutire å horo wa sable na imejare yorathi kana similitudes nyamo ede piktaga uthamaki riria waigua nyamo ya gwetwa kamenya ucio ni uthamaki ono muthi banas ciothe cio uthamaki ikoragwo na nyamo o iria murikira gwito ni muruthi na jogo guku ni ngoru kuria kungi ni kiria kingi gwito ndauga Kenya na kuo guku America ni igo na mbere me ari na mbogo ndä rahe igä rä ndä rakwä rire må thenya wa thabatå ndä rä må rata wakwa very simple nä kä hau å tekå menya tondå andå matindaga makiuga Danieli ndä ngä menyeka nä kä kä rä na hinya hau må rata wa mwathani nyamå icio nene wona nä å thamaki marä a marä arahå ka gå kå thä hä ndä ä yo Danieli arerwo guo arä kä arä å thamaki nä å mwe wamo wa Babyloni nä akwä rwo marä a marä arahå ka gå kå thä no atä rä rä arä a matä ine na å rä a wä igå rå må no rä nä o makagaä rwo thamaki mawä gwatä rä tuä ke wao tene na te ni matå re naguo mä ndä na mä ndä arä a meiguaga å rå wa ma nä o makaheo thutha wa mothamaki maya mana kwehera rä nä o makaheo thamaki
eni daigwa uguo ni na ni ngethathirwo ni nganja cia nyamo yakana oyo yekuranete na icio ingi na igatuika ya kumakania muno ningi kagia na magego makigera na ndo aracia gicango oyo ya shanga ya shanga kirei ne kahejanaga na cio irembu ya ciragiriria na makinya mayo ningi ngethathirwo ni nganja cia heya icio 10 yale na cio mutwe na cia roho ya roho ronge rwacokire kumera ona cia heya icio ingi ithatu cia munyukire rou ronge rwamera iya ona rouru agite na maitho na kanua karagere to cia mwiro ningi rukonaga rwiro nene gukira icio ingi na ngiroragira ri donire lu thikireria oni ro ya ruru ri na bara na aria mateyaine no ria wi iguru muno bara ya ro ya ruru ni ciana cia ngai aria maigua gohoro wa ma aria manyitaga mathani unyite hau na wandike note that nyotugaga NB emphasis put an emphasis on that lie down ate bara ya ruhi ya ruru ili ya nene gitumiki ya ruo ni siana siangai nuhone kiri ya mati na ruke matoria oginya ule ya oto ili hukuma wate neo kini ate siana isho igota hidi yonega hidi ya guka agetuira ali ya mati ya ili na ule ya igoro muno ituira ule ya ke oto they were given justification na wekinya atere ashi wa mati ya ili na kere makiigwa atere odha makiushu tuika wao na kere ikiugwa o yau dikereria utagukirwo kiroto atiriri nyamu yakana ri ni uthamaki ungi wakana uria ukagia guku thi naguo ni ugakorwo wikuranite na muthamaki maria mangi mothe uthamaki uria ukagia guku thi ukorwo nduhia na muthamaki maria mangi mothe naguo niguo kanino kia thi yothe it's the last kingdom that you destroy the earth na umarangiririe na thi no mihehenje na uhoro wa he icio 10 ri athamaki acio wa ucio wakana ni ukauma athamaki 10 na thutha wao ni hagacoka kugia muthamaki ungi thutha wa athamaki acio 10 ni hagacoka kugia muthamaki ungi ucio ni ugekura na athamaki acio angi na atoria tate wao ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno macio ni maundu maria tukuona na hinyaria aria mateine na uria iguru muno ni tukuona kana ni hari hindi uthamaki muna uhinyaritie andu a ngai ukumanina na agerie kugarura ciathe iria ituitwo ni ngai na mawatho ningi andu acio maneanwo moko-ini make nginya ihinda rimwe ria mberethire na mahinda meri na nuthu ya ihinda no riri ngicuthiriria ri na thutha wa uguo acoke atunywo wathani ucio wake o nginya aninukio na wanangike uthirire kirebio na aria mateyaine na uria wi iguru muno ri nio makaheo thamaki na wathani ona unene na mothamaki mathi urata wa mwathani reke tuthie na njira nguhi muno tutaaririe ndeto ino na njira nguhi muno nikii ndirenda gutaaririria ta werothiririe mbica iyo thiini wa Daniel Danieli ari mwanake wamwe aria matahitwo kuma Jerusalem ni muthamaki ti Nebukadnezar na history ya thi ngai amiambiriria hau ndanacoka na thutha that was the present truth that Daniel needed to know niki Danieli ahoyaga maita matatu muthenya akihoera Jerusalem kana ni magacoka kwao make itũũra rĩa Jerusalem nake ngai akĩmũguũrĩria no rĩu rĩ nake mũthamaki Nebukadnezar akaga toro agĩciria ũthamaki wake ũgũtũũra tene na tene na kwoguo ũtukũ ũmwe mũthamaki thĩinĩ wa Danieli 2 rĩ nĩ arotire kĩroto kĩa Danieli 2 nĩkĩo kĩguo ũrona akĩonio ũthamaki secular government there is nothing to do with religion here akĩonio ũthamaki tondũ nĩ mũthamaki mũcenjio ũronio nĩ ngai ũthamaki rĩo akĩonio kĩongo akĩonio gĩthũri kĩa betha akĩonio njoro ya gĩcango na magũrũ ma cuma na ciara cia magũrũ rĩ cianyitukanĩte tĩri na rĩũmba na cuma na nĩ ũĩ ndũngĩkima ndoro ya gũthingo ũtukanie cuma na tĩri tondũ itingĩnyitana agĩkĩrwo atĩa akĩaga mũndũ agĩta Danieli akĩmũtaũrĩra nĩ ũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthoma ũthamaki ũcio akĩrwo nĩ Danieli atĩrĩrĩ mũthamaki ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ũthamaki waku wa Babiloni rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no kĩongo kĩu gĩa thahabu na kĩongo kĩu gĩaku gĩa thahabu ũrona rĩ nĩ ũthamaki waku nĩ ũgũthira hoke ũthamaki ũngĩ wathamakire gũkũ thĩ mwaka wa 612
BC ginya magana matano ma 39 in a very short time tondu wari uthamaki muthaka muno wari na hanging gardens of Babylon. It was the most beautiful kingdom na Nebuchadnezzar dali dakora mundu ari ngahoya gota ngai wathira guguko uthamaki ungi uthamaki ucio niguo wari uthamaki wa andu twitaga Medo Persia. They are no longer in, they are in existence, but they are not the world power any longer. Now, the Maki Waoga, then a Magana Matano Mada, 331 BC, almost me a Kamana Mary. If Ukuria Esther, Mafkumarama Mamuno, they know why, while Hebrew, Takataru, Mide, Kinaki Mada, during that time, during the time of Persia and during the time of the Greek Empire. And Medo Persian, why are they Medo Persian? Totally, the Medis, the Persians, many itanire. Nige da mahote kuhura udamaki. Wow. Ashio neo mahana netio nanya mwiri ya adufa. Neke, Daniel Yaronio nega yuri udamaki ujio ohiana. Hali, characteristics ya uoshi ya kuhura gandu. Naguwa udamaki yuri ya wambelele. Neguwa uhana netio na miruhudi. They know and Danieli. Mungu waja. Elia tuko dhomaga. Danieli mungu waja muhali. Wake, wakana. Ushio ni uthamaki wa Babylon. Na nima gates ya Babyloni shiothe shio kiretuo merodhi. Na ikobe shia Babyloni shiari shia dhahafu. Na idoidia manyuana shio shiari shia dhahafu. Every cutlery, everything, culinaries, shiari dhahafu. Dhani ne dhahafu, geshiko ne dhahafu, dhene dhahafu. Dhahafu yare nothing to Babylon. Na nikio uthamaki ushio nikio gogea dhahafu. It was the golden era. Na nekiora iguwa muda maki ulea wa anyuile johi weta kwa Belshazzaru. Anyuile na iku wabeshi ya dhahafu agetia kinya shia gai. Akenyuotha maki wa Babeli ugedhira Jeremiah 51. Magetweka ne matwikiri ya timia na maki horo maki munyuo joya. Otukoshio modo wetuo Darius aigirire theine wa itola leu muda nyoshio maki urago Danieli akionoka. Na agetuo prime minister theine wa maki wa Medo Persia. So Daniel transisted from the king of Babylon. The Babylon Empire to Medo Persian Babylon under Darius. He was an elder man like him, 62 years old. Na akidi to mahure udamaki uri ungi wokire wa gatatu theine wathe. And this is historical, my brother. Ni udamaki wa andu twetaga Greek kana Hellenistic age. They know our history, andu ya mathoma historia. Hellenistic age, it was also known as the Bronze Age. Niguo rothuku rwakorirwo rwabereria kuthondeka indo na njira nene muno. Na kwoguo Griki magithondeka everything they did. Magithondeka kedo twetaga bronze. Let me show you. I'm talking of bronze. This is not gold. This is bronze. Na itoshio the sheer bronze. Sheer kiro during Greek era. Na all this. Na nishio ngabi muno. Na nishio sheer kaido sheer kuina. Na matimo ma Griki mare ma bronze. Dani shiao shiari shia bronze. Shiari shia rodhuku. Nko shiao shiari shia rodhuku. Ogemi wao mage magena rodhuku. Ogo they never matiedile muno. Nao aage aagwe lile Medo Persia. Nao eleguwa feather yako liruwa yage ya silver. Ogo ido shiode ono mwode wadhi eduka ine. Orole mwena waigi ya wohede. Kodhiye odhiye reato diya woko kodogweta guo goodwill. Odhiye section yako edhiye kobe. Hali yoko kora silver wares. Orole woneka na iti umete mwena wa Persia. Even the mold. Even ke. I wish I have some. But I don't have them here. I will show you. Ikobe shiao. Bilika shiao shiashai. Ono mwode. Ino wa Persia. Mahoda gera silver. Gaida kwe la kodote kumenya. Silver became the metal, the variable metal in Greek, in Medo Persia. No, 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 Persia. Natu ikoroka Greek. Natu. Tuona atere Greek re. Mahodera shuma ewe tuo rodhuku. Na everything. Ogo ne Bronze Age. Hellenistic Age. It was a Bronze Age. Na udamaki wao adha na kire. Ihi dalitare nene muno. Wana makire kumamu wakawa magana matatu mada ato wanu bere ya maki wa ore ya mwenene muno owe tuho Alexander the Great mwana kawa miaka 32 akihiodha makine ngai todo kuligida niya Griki mwana maki Alexander akihorodha maki wa Persia neta kuligida niya gareke hura ajogu todo he was a young man no kaa horide karena thigari giri gana akihora thigari milioni mwe
na within less than 1 year nikahotete ginya gathi Hindis gathi ginya India gagaikarathi arinage maithori ni kwaga kundu angihura to ni kai wa muheire nigetha urathio hinge nikio aigwa kiheo thamaki na riri urata wa mwathani like you to see how like you to see what is going on na dari gonde kigiratuma gorwo gorwo ita we kola I need to see kana no the they know wa
Mothikiriria wakwa one horo wa magania tondu uhoro wa system kurega kuruta wira rigatagati ikarte bice gate mugambo ndigorerekire microphone yenge ndekira mugambo nge ngiawambiriria kuruta wira gakirigwa atiriri hawe bare no inene ati murata wakwa roma ni atiriri ni ati ona riu turi barainne ni uguthi na mbere na kumenya uguo na gutaukwo uguo ati twi barainne na bare no ndiri na ti na gaja ni ginyerwo na bare no ni uguthi na mbere na kurwo ni da connect ko ko micro kedo gwitwo kedo to gwita kamera ge ni getha riu ni ngi yo yare hethina riu tukorwo na kamera ge tondu tiri undu ngi tungika no ginya tukorwo na kamera ewe ge na riu kuwa nungu tuko ya ngai ya tutaidhie tutau kuwa ni yate ya tuthi nabere ingi kuhu ya udhie nabere na kuhu ya tondo and I don't know ono rudelari ugu kaa ni uraji guwa iya yeah, I know ni uraji guwa lehu hei wamu wa kura adhime uhoro wa kuru tana davato ti uhoro muhodo
ohare atwakinya he karuhia tirite ria mbere machini ciana hea icio no ni janga ya cigiteire nginya thaike no ciana hea ikahea igathia igatoga ndogo na riu ri ana ukwira atiriri twi haria turahutia shaitani thaigwa akenete ni ngoda mahoya manyu aria marathikiriria please pray with me papa de inware to ranje su to gucokeria ngatho tunyitirire hatire gitumbi ona kimwegera atuma internet ni njega machine ni njega kira gira atuma camera na mugambo ure o rimwe tiramenya twahoya roho waku na hinya waku akorwo hamwe na ithwe ni hari mundu ukuiguaga na ringi ni akua ngoro ni undu waku ona ihinda riu riathira papa muhe hinya wa guthikiriria nginya turikie twahoya ritwe ni Kristo Jesu mwathani witu amen ah dukate yangai a maunduma ti maunduma hothu ona tukiaragia oguo tondu nginyagia ru daike no ri a mauzi yakwa na ni wendaithagia ku navigate theine wa nyamwiro no erare hethina no no tugukiruta wira gwenda gutariria atiriri uthamaki oyo wa kana ri oha na shuma ri aniguo one no uta ukuri uthamaki ucio wambiriirie mwaka wa magana mana igana ria mirongo itandatu na inya 168 BC na ugiatha thi miaka magana matano nginya mwaka wa miaka magana mana ma 56 tondu niki niguo thirikari iria yetagwo Rome ithe Rome Roman Empire yatuikire mothamaki ikumi ndiahurirwo ni mundu the history the books are there the fall of Roman Empire the crumbling of Roman Empire niki gwekire nigetha Roman Empire etuike ni yaharuruka na ni yathira viu murata wa mwathani what really went wrong niki kwahianire thirikari ya Roma thutha wa guikara na kugacira na gutonga muno ri na mwathani aciarwo akora ri na yaheana uthamaki ri yahura kundu guothe yanina ri nirandirikana niyo yambire Jesu Kristo muthamaki ugwitwo Augustus Caesar Augustus yagethana na niwe watwirire Jesu gukua tondu niwe thini wotha maki wake na nikuo Paulo arahoya ate ni nginya thia akapiru tondu ari Roman Empire during Rome kutwika citizen wa Roma kwari vata otole andu matura matengerete bururi wa America matwika citizen it was the greatest kingdom ever na roma ndire yakinyire magatagati ni kama ya kamagana meri matatu around 200 AD igikorwo yakite mithako nyumba nyingi muno cia mithako na iwajane ne muno amphitheater na ne cio tucio na crossia muno omuthi na roma igituika nyamu ya guthaka uthamaki waraha raha magitura mathakite muno makiria na hindi ya makiraga uguo ri uthamaki ucio kiaga hinya na nikio turaguthie muthenya umuthi tuguthoma mbara iria nene muno yahurirwo uthamaki utanoka guthira iria yarwirwo ni muthamaki ugwitwo Constantine na ungi ugwitwo Maxentius thiini wa ruwiini rwitagwo Maruvian Bridge na makihuranira rui rou na uthamaki wa Roma ugicokacokanirira no ni wathamire ukiuma thiini wa Rome ni undu wa maundu macio muthamaki ucio agithiaga waka citingi yetagwo Constantine na niyo yetagwo Constantinople na riria miakire agitiga Roma the holy city tondu Roma yetagwo the eternal city Rome riria Ngai arauga the city iria yarainirwo thiini wa thi irainirwo Jerusalem while Jerusalem is the symbolic of the heavenly city nayo city ya guku thi ni Rome the eternal city ya guku thi yakirwo nu Roma yakirwo ni ciana ni mwanake wetagwo Rome na Romeros mari anyina omwe maugaga marerirwo ni ngui tondu nyina ni akuire akimatiga na ngui ikimongithia na ngui ni kindu kia bata muno thiini wa Roma I don't know you know that na niyo ciendagio tondu niyo nyina wao ni wamarerire magicokire magiaka itura ni uri ona thiini meyo rio rienda you can google and see documentary of how Rome came to be na how Rome is an internal city na kigatumite yathe thi ni undu wa maundu maria na kuria yaumire Ngai agiakithia Jerusalem nake mundu ungi ni akithagia Roma mundu ucio ungi ni ukimenya ni uthamaki wa mwena ucio ungi na Roma riria agiakirwo na agitura na gugikinya mwaka wa magana matatu Rome igikorwo ni irathia agite hinya muno makiria ririkana indo Rome yathite Europe yothe kuma roitare guthie nginya
Germany gũthiĩ ĩgathiĩ kĩrĩte nginya Bulgaria ĩgathiĩ everywhere Romania Czechs kũu guothe kwarĩ nĩ Roma na hĩndĩ ciothe ciarĩ poposted itiakinyĩte gũtuĩka poposted Roma njenji ĩgaka barabara bara ĩgaka stranda ĩgaka njĩra via whatever no cione bara icio igakwo na igathiĩ nginya igakinya thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe ũguo Rome ĩgĩthondeka system ya barabara niwe creditago they are the best road builders even today Rome ĩgĩthondeka nyũmba njega mũno Rome ĩgĩthondeka system ya thirikari njega mũno Rome ĩgĩthondeka igoti rĩega mũno na Rome ĩkĩambĩrĩria democrat senate rĩtwa rĩa senate nĩ rĩa kuma Roma tondũ nĩyo thirikari ya Roma yathagwo nĩ athuri metagwo senators na ono mũthĩ waigua rĩtwa senator anywhere ũkamenya nĩ ũthamaki wa Roma ũratũgĩrio tondũ nĩyo mambĩrĩirie igoti-inĩ ritũ nĩkĩĩ kĩaragio ruga ĩrĩa ĩhũthĩkaga na marĩtwa nĩ Latin Latin nĩyo official language ya Roman Empire nĩ yathirire na ĩgĩtigĩrwo mwĩrĩ ũmwe tu ũrĩa ũmĩhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kanitha na tondũ tũgũthomaga thabatũ rĩ rũgano rũu ruothe wacira nĩ rwake no twĩrire nĩ thabatũ tũraruta nĩ rwa rĩrĩ nyamũ ĩno ya kana rĩ nene rĩ ĩra nyamũ ya kana nene mũno nyamũ ĩno rĩ acira nĩ ĩrĩkũ nyamũ ĩno nyamũ ĩno nĩ ũthamaki ũcio wa Roma nĩ kĩĩ gĩatũma ĩrwo atĩrĩrĩ ĩ na magego ma cuma na ngwĩrire nĩyo ya mbere gũthondeka cuma nĩyo ya kerĩ na gũthondeka ngo cia cuma na gũthondeka ngari cia cuma tĩrĩ mũrata wakwa thĩinĩ wa nyamũ ĩno rĩ nĩ twerwo atĩrĩrĩ nĩ yaumire hĩa ikũmi nĩ ma ũthamaki wa Roma reke tuone kana nĩ ma ũthamaki wa Roma nĩ waumire hĩa ikũmi ĩni ũthamaki wa Roma rĩrĩa wakinyirie mwaka wa magana matatũ ma mĩrongo magana mana ma 56 nĩ watũkangire na warĩkia gwatũkanga ũkiuma mothamaki ikũmi nĩmo mathamaki marĩa mabomete ĩrĩa twĩtaga European Union kana Modern Europe bũrũri ũrĩkũ England ngeretha etagwo Afro-Saxon kana France nĩyo twĩtaga atĩa Faranja na Italy Lombards ni Faranja na Italy na Spain na Germany niyo tuwetaga atia Germany Almani na Switzerland niyo tuwetaga Suevi na Puyochugo na Herorai Vandals and Ostrogoth mafurori mashio ikomi ile nemo maumire makiata weyada na makiaberia weyada na makiaberia kuhorana todo ni kwa kinyirele unamaki wa Roma ukiaga okay, hinya thutha wa ũremi mũno andũ makĩyatha makĩambia kũrũa makĩambia gwĩyatha na nĩcio ciara ikũmi iria itukanĩte tĩri na rĩũmba ũguo hĩa ikũmi mũrata wa mwathani hĩa ikũmi nĩcio hĩa ikũmi ciara ikũmi cia magũrũ ma mũhianano wa cuma na thahabu na betha na gĩcango nĩcio hĩa ikũmi hĩa icio ikũmi ndakwĩra nĩ ngeretha Anglo-Saxon, Franja, Italy, Robert, na adumagu wetuwa Germany ya Rumani, na Switzerland, na adutuwa weta Portugal, na adutuwa weta Helulai, na Vandos na Ostrogoth. Kiyodia ni ya terere, muhunjia. Nyuratu iradu metako Helulai, who are the Helulais? Who are the Vandos and Ostrogoth? I'll give you the scenario, who they are. Mũthamaki acio ikũmi meyatha rĩ Roma ĩgĩkorwo ndĩrĩ na hinya tondũ nao nĩ yambia kwĩyatha no during that very time ĩgĩkorwo ũthamaki wa Roma nĩ wauma thĩinĩ wa Vatican na Rome there was no Vatican uma Rome wathi Constantinople no watigwo Rome yatigwo ĩrĩ vacant na nĩyo Eternal City so gũkĩambia mũbango mwerũ wa gũthondeka thirikari ĩrĩa ĩkũoccupy Rome nĩgetha ĩtige gũikara ĩ Vatican na kwoguo rĩ bishop ũrĩa warĩ Rome nĩwe waoccupyire nyũmba cia thirikari ya Roma bishop wa kanitha gwakinya atĩa bishop wa kanitha aoccupy gũtarĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa historia ĩgwĩtwo
etagwo Christ and Caesars. Ino ivukurere history no edition ya 1944 Christ and Caesars. Yari kitwo ne wire Duran. Ne kuga tirere de ino ape diario ya magana matano makedo ya gudomere. Nigeza kukinye haure. De dirikari ya Roma jeji. Godra me tatone gweari. Dirikari ya Roma ke jeji. Roman hidden lom dietekeretie kanithonge kana muhoero wa dini ingi thini wa thirikari yao niki ni tondu thirikari ya Roma jeji sisa niwe ngai na mahoyaga ngai ugwitwo Mithra na Mithra is adipectaga ke ona nagia ngai ya riua na riu ri murata wa mwathani ri kereria uigwe Constantine nego akinyire thirikari yo makirwa muthenya omwe thirikari ya Roma kiaga hinya muno ari bidi ya uchokanirio thamaki wa Roma ri akiona no acokanirie ndungata andu othe unity ari he unity nigeva anyitithanie thirikari ciothe andu othe nigeva uthamaki wake ogye hinya uguo ri thaino wa page ya 554 Ebu kurelele, ulele watelele. Caesar uwetuo gari ya siyage kuwa. Garaerio siyage kuwa. 311. Na kieherio. Na niguo Constantine nake abiriri ya uza maka. Noni ya hura kuo. Meta kuo Maximus. Maximus ni kuganue high priest na uwe ngai. That is a very high title na umea itaka. Ake thoneka kuwa heria Masesius. Negeza, heria Masesius rei. Na Constantine, alea maa konspaita kuheri ya dirikari ya ori. Constantine aki roga kini mashieta kwa Arabs. Nigeza akahure ne bara kore ya Turin. Na aki ya batamono. Na hede aki nyirelo wainiru wa Rubra. Kana Red Rock mahiga matune. Mwakaine, mwerine wa amirogo, mweri 27 October 312. Agishema niyana Maxius. Darasha ini, makiroa. None iguete muno gumuno na kia gahinya. Na kia ugatirele, Maxiasi dare ule. Na neguwa na kutuwalidi ya berehaha, nigeza. Nigeza tuwene ni yati ya guwadi ile, na nigeza tu. Ini yati ya guwadi ile kaya ya mweno. Ile hile dhe na piyo. Na nigeza tuwene ni yati ya, ni kuhuwa ya mwana ni, odikereli yeto odule gure kia reudigo tuwalidi ya muno. Hau hagi nenga uthomidi ya rushio. Todo ne halina vata wuta ukuo ne mohuduri uwe tuwa Constantine. Ndili ya koriru wa kiruwa li. Tatika ule ya uweka. Akihoya gai siyo the. Nadara menya li uogo diatea. Nima nogire, nima shemani ya namasias. Darasha roe ini. Akihoya kwa tereri. Na dhino wa ifu kureri ya Caesar and Christ and Caesars. Lomu with celerity of moment and restraining discipline of his troop. He recalled the march of Caesar from Rubicon on October 27, 312. He met the forces of Maxentius at Sansa Rubra. Sansa Rubra kuga Red Rocks, 9 miles of Rome, and by the superior strategy, compelled Maxentius to fight with his back to the Tiber River. And no retreat possible except over Meruvian Bridge on the afternoon before the battle, says Eusebius. Constantine saw a flaming cross in the sky with the Greek word etotoi nika, meaning, what was that sign that Constantine saw? While it was cut, he saw something called, is what they say, akionarori liowaine. That is a Greek word in this sign conquer roriro ure ne ruo na kanitha ni rocoretwo ne kanitha nyinge muno gitabaya kilo ne ruo weta wokiro. Those are the first two words sia Christ na Greek that ordinary mo Christo na mahorete Christo muno ri akiuria, what does this supposed to mean? Does it mean tukota bara na gwikira ruriro wa mutharaba muthenyo yunge agiathana gocio the cia ndiko ruriro na igekirwo lori rou rwa kiro na riria ciakirirwo ri akicemania na Maxentius nake adisplayaga bana ya Mithra
What was the Mithra banner? Ha na kido kwendo unoti na nyina muno. He was make like arena Mithraic Aurelian banner of unconquerable sun and conquerable sun. Ha ni adu ni machemani omwe na rori lwa riwa ulio gena na rori lwa kiro. Na adu ko tiro Jesu. No rori lwa kiro neke is a Mithraic sebo ile ona nagia mudu akiuraga ndume nyoka ikinywa thakame na arenya mwenge gui na ke na makoragwo maena kiongo kia riwa. It's very important to note the riwa rere kana ni wonaga atheru macoretwo riwa ko ni wonaga nigetha hote kumenya how Mithraism rules even today na Mithra noyo ile kanitha ine muthenya wa muthe. What you see ando macoretwo na bija riwa na bija riwa ukamenya ni Mithraism na riria ekiri oguo ri. But bale yo yale nene muno ya Andromedan Bridge. Na modu weto Constantine ni ya hotire mbara. Na lili ya hotire mbara yo, agedhiye akehe akristo rutha rwa kuhoiwo. Akehe ananya mweta kwa the liberty of worship. Guruta ku. Na kedhome dheine wa ifu kurehere Christ and Caesars, the triumph of the Christianity in page 655. Udhomo hano hanini. Constantine watched for an opportunity not only to secure the Christian of the East, but also to add to the East to his limb. Amo gerere da makiwakere ne. When barbarians were invading Thrace, Licinius failed to move against them. Constantine led his army from Thessalonica to the rescue of Licinius province after the barbarians were driven back by Licinius. Constantine akedina ambere na kunyiti da niyo da makiwake. Gweje ni uraigwa leu. Tuli na uhoro wa kunyitithania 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 na rio ngithi gukwena ni atiriri the defender of Christianity with over 130,000 men met the defender of paganism with 160,000 men first in Adrianople and then to Chrysoporis Scutori and he won the battle and became an emperor. By year 323 Licinius surrendered to promise of a pardon, but in the following year he was executed on the charge that he had resumed his entry. Constantine recalled the Christian exile, restored all the conversas, their lost privileges, and while proclaiming liberty of worship for all, he now definitely declared himself a Christian and invited his subject to join him in celebrating the new faith. Enora igwa. Aleluya onirenya nyiti denya igwa ona indemo Kristo. Nike goreka. Mushamani wa shaitani na andu wake oshamani ya mushi mona mechi ra meko ni na kanida magetua mawatho makihetukia Roma mihuda miaka magana matatu. Ya tiri ndu ta ganye ndi ona kiruga mana ni guthi na mbere ngai ni mwega. God is good ne kurugamita na ya hura thiuri shaitani ona dageni na Kristo ni kuraga aroraga akama he mirothi tondu thamaki wa Roma waheyaga mundu othe uraukararia mirothi na kuraga na gukururia na kumamba muteiguru. Only Roman citizen utabagwa muteiguru na niguo kwari horo wa gradiator na arenge shaitani akiona the best way if you can defeat them join them destroy them from within na kenguire ugenda kunina mucio wothe urire na theini nyumba yothe onege ko enungaru na theini atia muthwa uria uigana uriaga nyumba ukaminga urania ungirira nyumba na theini ona guku turi na nikuo kwigoro ukamuthwa kangioneka wiragwo hure thimu thibidi nigetha guke kaninu to muthwa we the smallest animal the smallest insect can destroy the strongest building any kingdom ogiede thire infiltrate them o kolera theini o Cristiano ukinyitana na ndini na wathani wa Roma na hau hau makiheo rutha makiambia gukena mukena gukena wakirwa atiriri. His letters to the Christian bishop make it clear that he cared little for the theological differences that agitated Christendom, though he was willing to suppress this dissent in the interest of imperial unity. Damakagio ni uria witikio ona gutwika aria mari Roma mathire matete witikio wa Kristo na andu makiambia kunegena ri. That didn't care him. All what he needed ni unity na kugwa ri rende kuraga aria marerwo tiega. This is amazing. Throughout his reign, he treated bishop or political aides with some of them. He presided over their council. He agreed to enforce whatever opinion their majority should formulate. A little believer would have been a Christian first and statement afterward. With Constantine, it was a reverse. Christian was to him a mean
to a Ned, not the word of God. Satan agikarira gite akiambia gutweka kanzo ya thuria kanitha e ngai witu ndutuigwirera na aure ni akomahaya kindu kingi. And this is when he gave them Sunday instead of Sabbath. Ndira gothomera hora Constantine na nikio turerirwa tiriri ugo witare na fear of ever tondu yo maraugire turathura uthamakio tuguthura ritari ni nginya tuige Constantino. He has to be a Constantine nigetha aheane religious liberty na aheane Sunday. Achoki America kuringai. Wadikereria. Drak wili is all about Sabbath. He gave sons and orthodox, his sons Orthodox Christian education. Akehe manina. Agekatea. Three crowns of ten brilliance of his crowdless day. Ammonite succession of Donatists, Schism, Asian heresy, Arian heresy. In an interval between the Dacians and the Creatians' persecution, the church has become the richest religious organization in the empire. While Christianity converted the world converted Christianity and it spread the natural paganism of mankind. Christian monotheism arose to protest against this mutual judgment of spirit and flesh. A minority wished to avoid any indulgence of human appetite and to continue to annul Christian absorption in thought of eternal life. Following the custom of the Kynex, some of these ascetics renounced all possession, donned the lagged robe of philosopher, and subsisted to arms. Well, what did it had to have O Christo, Ogarule Roma, Rome, Kegaro Christo, Keo Sade, Neke, Mwakawa 325, Makiandeka, Yamuetago, Apostolic Creed, Neguo, Kanatiguo, Neke Yadinabere, Neguo, Danieri, Mowaja, Ekugete, Neke. Tothi hau tulikia. Rezo ni ya mudhenya wa mudhe. Karuhea. Kari ya kaumile nyamwerea. Nega uwe kama orumashi otuwa dhoma. Nega kageria. Uwe kwa uwa. Eni. Duashie. To. Torole. Tue nawe. Ketorole. Tuone maundo. Mana. Maria. Karuhea kau. Eri nguwage ya uweka. Karuhea kau ule. Gaka uma. Dhuda. Waadha maki. Ikomi. Nemoda maki ureko. Waumile. Dhuda wa adha makesho dao dhomera England, Faraja, Italy, Spain, tolumau mire mwaka wa maga na mana na 56. Wotire odha maki uge, waumire tiga odha maki wadini ule ya weta kwa papase. Na odha makesho wa papase wauma, wa pop, waumire mwaka ine wa maga na mashio mana ma 58. Neguwa bishop ule ya wale Roma, aha iluone ne muno, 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 muno. Na agesho kawavishi ya ya dhirikari, na odhirikari ya githamira itura ya Constantine. Kuma hindi ya Constantine ya kaitura lelea. Na hindi ya wadhiri ya uone kwa rina dhirikari, dhato shia dhumburaga agreement yo, kana that movement. Ne dhirikari yo ne herurai, niyo mareto barbarians, maumaga mwena wa Jeremani North, maga ikuruka makahora. Ashio make ni nuwa mwaka wa maga na mana ma 76. Udhamaki wa herurai yo gedhira. Vandos, ne hotaru tatereto vandalism ne ando maumaga North Africa makari gira mentrania magadi maga makafora makahura Italy makaiya go weta go vandalize mahura otu go na maga choka makora na boat asio nao makenyitana the maki wa Italy wa popura watigeto agitaithania na ando ya magwitwo Ostrogoth makihura asio makenina gugitigara only one feather of force na niyo yetagwo Huns. Magitoko liyo ni mudo wetakuo Huns na niyo metakuo Ostrogoths. Na maani nilo mwaka wa maga na matano mainyanya. Makenino vio na wamage dhira. Hei, dhato nila shia mnyo kile. Wakinya mwaka hedeo niguo mudo kiu kiarike mudo kerito muno kia Ostrogoths. Yoke tekoro wa bara Roma. No bishop waru mwure wari kuwa ikari iregete. Etakuo popu, etakuo bishop. Na nenyona akathore kima tuwa dekeiri ate bishofu wa bere ilie pita. Le matuweke jenwi nere na matekele bere angai. Kuhera. Pukotile modu weta kwa pop. Bere eo. Todu wana vita deetiru wa pop. Ona vita age kuwa otile modu oe. Majo kile kodi kuweza kafuri. Nerea konsita inia heanile kanitha.
makihoya maheyo handu hagwaka makiuga maheyo karima kau ka Vaticanus meaning a place of burial tondu meciragia ni hobeta athikirwo shaitani agichora muchoro wagwaka kanitha wake iguru ria mahindi ma andu aria makuite nigetha muhenagio babita niho mari atire mundu uina ma atine ho mari no mane atire ni kugarika furi tondu Roma de athikaga andu theini wa itura ria Vatican ya athikaga nja tondu itura ria itura ria Roma ria ri theru na kuoguo Vatican yari nja ya Rome o initial Rome tete na andu mathikagwo nja na hau niho hateagwo Kristiano wa mathikagwo mari oni nyamu mahindi mao magathikwo hau na hindi iyo niguo magia kire hau thutha wa miaka iyo magana no wakinya hindi iyo ri mbiyo voci akihumbaguo thaka akiuma na thahabu nyingi muno agithaitha muthamaki ucio ndaka mahure na agitiga kumahura agicoka ndahurire ndacinire itura ria Roma andu magikena niwe makimwita papa ucio niwe popu wa mbere gwitwo papa papa meaning father ni ahonokia itura ria Roma uririkane Roma yana andu aingi muno during that time na agiikarira giti na kuma hau akiambia gwathana ta muthamaki to uguo wiki wa mukarario koragwo Rome igikoragwo reke tuone kana nima maundu macio arauga ndirauga nima tukerwo atiriri ruhia ruru ri ni Romire thiini wa thamaki ikumi nima uguo tutietereire ruhia ruru ruriuka twerirwo atiriri nginya tuguuririo muregi wa thono Number one, rumete thamaki ni acio ikumi rwamerire thutha wao na rukigia rura kumakira ni uthamaki uriko no a pope is the king more glorious than them to uguo akauma ni agakorwo ekuranite na thamaki acio na ciangi ni ma ni ekuranite eni ni ekuranite tondu ari hiyo igere ari ruhiu rwa thamaki wa thino na ruhiu rwa thamaki wa matwini he is a pontifex maximus na no king wa thino haya ni agacoka eke maundu mangi ni agakorwo akioneka ari na hinya kumacinda uguo niguo tondu ni wokunuraga thamaki ni ndirauga to uguo wiki ni akamunya athamaki acio atatu ni ndakwira ni amunyire Harurai Vandos na Ostrogoth ni getha ikarire agitigwo na mothamaki mugwanja ni akaria ciugo cia gucambia uria wiiguru muno ni ndigugothomera maundu maingi maria aritie kindu kia mbere kiyari tiga gucambia iguru muno ni kindu kimwe tu ni ekite undu umwe utekagwo ni andu aria angi ni atiekite ni ngukwira no ndenda gukwira uhoro wa mundu uyu ni ati ekite ni akinyite gucambia uria wiiguru muno ni etitwo baba mutheru korwo etagwo baba ni gathirira hau hii no tuge andu maramwita baba to atwitaga president no ni riongererwo mutheru title yaritwo baba mutheru ni ya ngai Jesu ni amenyete uguo na nikio akananirie akiuga atiriri mutikanete mundu ona uriku guku thi baba wanyu mutheru tondu ithe wanyu ni umwe uria wi iguru Mathayo 23 muhari wa kenda mutikanete mundu ona uriku guku thi baba tondu ithe wanyu ni umwe theru na ri iguru ni agacoke eke undu ungi ni akageria kugarura ciathi na mawatho ni agarurite ciathi na mawatho mwaka wa 2021 niguo kiathi kiagarurirwo gia thabatu gigikirwo jumapili handu ha jumapili mathani ni magiikara nginya mwaka wa 2008 niguo mathani magarurirwo riathani ria keri rigiteo na ria kana rikierio akiunanga mahiga macio agithoka agithondeka mathani ikumi make hatari na mathani mangai maria ikumi akiheria ria keri nigetha ige mihianano agicoka ni andu ungi twathoma twaigua agwika twaigua atia ni akwaria ciugo cia gucambia uria wiiguru muno ne twe ngai aikare thi twirirwo gutiri hindi tutari mumenya tondu ni nginya etwe ngai we mwenye aikaire hekaru-ini ya ngai gutiri kanitha ungi urutaga igongona muthenya wa umuthi tiga kanitha wake niguo uri priesthood afea na ni mobea muyo ni priesthood na hikanagia na ni nginya akunurwo atuike priest na ikare kou na utege igongona na njira ya kuoya mugate akaurathima akawenyuranga akabuci Jesu atuike mugate ucio akauga ni auraga Jesu ringi amwamba muti-ini akaruta igongona riu iyo ni kindu kimwe blasphemy ni ati ungi aracambia ngai uria wi iguru muno kuohera andu mehia ni kuri mundu witikiritio kuohera andu mehia
Oh, tadiga, toigwe. Kole mwodo wete kere tiyo gotire. Deine wa mari koigere mohali. Wa mari koigere wa beri mwodo ule wa honi riyo ni mwadha niyara. Ero watere. He? Kaiwe na weore okuga no ohera andu mehia. Kwe mwodo wete kere niyaru mangai. Kuohera andu mehia ne kuruma ngai. Niyohagira andu mehia. Eee. Niyohagira andu mehia. Niyohagira andu mehia wega muno. Odwa ndu madia uburi we muira ne thiete na wanathie na ukamenya atiriri andu ni madia kubura na makoherwo mehia na riu ri amaroherwo mehia ri eh uhorocio oikaraga atia wonete kanyumba ka muthemba tocio gakuohera andu mehia andu magathi makaubura macio ni maundu mangana ni ati ongiruhia ru tungihota kuruigirira nigetha tumenye biu tutiracambia ona hanini Tumenye atiriri. Ruhia ruru ni ruo ruikuo. Rwambiriirie ri. Niki kiagiragia rumenye Paulo arauga atiriri. Uhoro ucio ni uraruta wira orona riu wa kurega watho. No hari umwe uria ugiritie wonekane. Ni uriku ucio ugiritie. Ni uthamaki wa Roma. Tondu Pope ndangei karirie giti we ungiatokiririe. Nima eni kuguri 13 muhari wahe. Kuri kumina ida tori. Nigeza nyamu eno yome maini ri. Nyamu eno yauma maini kutari bara. Na yauma maini ri. Yahe yoge tinu. Mwaya kuri kumina ida tu. Yahe yoge te. Ne damadhia. Ugwari. Damadhia nyamu eno nene dune niwe rada. Na oda makine wa Roma jeji. Yamu ukeri liyagete. Yadi Constantino. Na yadi yere. Yashoka yamu tigira. Wabisi, tahura abisi yo. Haikari lagete. Age ya nari hili, nabia kuwari ya maudu makuru maga hii. Omari ya marari ya neka ruhi ya kare. Harike duke muotano na karuhi ya ineka u. Gatiuma na matu. Gatiuma na ke? Na matu. Hiki yeto mire karuhi ya kage matu. Nitodo gati geigua na doge kera. Noke na kanua na maido. Neko leto wa maido mashio nile wa leta kwa horisi. Horisi niwe wona ga maudu kule andu wale ange. Ya mwino ole. Ya uma maine utari mbara. Nile no nyiti danie kukuliku mina hida tona danie ni mogu waja. Nile wa menye nya mwino noyo udhamaki ule ya uo. Ruhi ya ruhi ya rumi ya hale udhamaki wa uo. Leo neguo oko ya nangari. Na wena kanua kamurudhi na jidwarashi ya dufa. Neke wena karakteristiki shiode shi ya dufa. Wena Babiloni neguo weta wa Babeli. Na doge garu ruka wena uge wa philosophy ya Greek. And so swift ni muge muno uthamaki uyu na ni hothe ino wa kuguririo 13 muhari wa mbere erauga ngiruga mamuthanga ino wa iria ngiona nyamu ikiuma iria ine gutire ruhuho ritariri iria inge nya ri kwage ya ruhuho isi cia uma itare na ruhuho na riu ri nyamu ino ri gutinagia bara muthamaki 10 mauma kahora gutire bara na machoka uthamaki uge wa uma niguo uyu No wena metume mugwanja niwe tigarire arikia kuheria tatu no hina hei komitondo unyamuyo uthamaki uhinda ini riri warikia kunyitithania thino turi murata wakwa ri no thikirithia hawega muno ri wona thinira nyitanire nigo guthurwo 10 regions athamaki acio 10 niyo meguthamaka na muthamaki uyu nigetha mahonokie thi na marehe uguo ri muregi watho ri riu nituguririo nu Na tuguririo muregi watho no turegire gwitekia na hati ungi muregi watho ni uria wikariire ngitikiwa tigeirwo ni Constantine hati ungi ni Pope na Pope le no wetu ungi gia na characteristic cia uthamaki ucio hati uthamaki ungitiga wa dini ya Roman Catholic tondu wathire thi hinda riigana atia wathire thi mahinda macio mothe turauga na rekei ndimwire urata wakwa We may try to deny, we may try to say everything, but it will be what it is. Ginya hede ria nyitirwa ni muthamaki wa Faranja ogwitwa Napoleon. Ena general ogwitwa Batia.
akihingirwo korokoroini na ni urirora ka video kaudhi ni wa documentary yao ya Napoleon ya French Revolution nema tukogirie mwe magana mere masigiste exactly miaka area etatu na nuthu kana meri vote tu kana mahinda rimwe mahinda mere na nuthu ya hinda o mari ayetekirio ni atia karu ya gekire hinda ine rere gatagate ine gaka ne otwetaga ihinda ria nduma the darkest period no they know our history are the two the European Renaissance niguo kwaumira Michelangelo na Raphael na rege machora na kwagia na groove etagwo Jesuit na kwagia na groove ge etagwo Protestant uma mwaka wa 15th century no bo yakinya hau andu ni moragwo muno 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 aria all the makaranagia no the makiocio wa papacy wapo Nemoraga ado makiria mamilioni mirongo itano aria mareganaga na ndini na kuma hindi yo riria protestant yambiriirie ri ogithone ko groove ya kura protestant iria irathiririe mwaka ini wa 2017 kurathira few there's no more protestants it's over utiri andu mara protesti muthuri ni acokereirwo ni hinya wake na ni aratha thi na ni akumiatha tiri murata wakwa matukuini macio ni kieka matukuini macio niguo kwaku kwarehwo divei yothe ria inyuithitio thi kwarehwo divei ya divei njuru ya andu guthikumbrira mundu kwarehwo divei njuru niki tondu ni kwarehwo maundu manene muno na hatiri mundu ungi uri uririitwa ni nene tariu riake kengwire gutiri mundu ungi wetwa we ngubia Eira oni hidato atenewe mudhamaki wa kuria iguru niwe mudhamaki wa gukothe ona muhuro wathe nikio ikoragwa ri na kia na niwe ikarite oguo ne othe ne divei anyuithia ndu oya taito ya ngai ngai augaga niwe ngai mumbi wa iguru na thi na indo ciothe na kio ya ngubia ekira na coka eita pontifex maximus atire murata wa mwathani gukwenda ngukwire atia kwenda gukwira atia riu tondu riri ndio ndungingikwira aheo inyo cio othe nu ni ndamathia nakio kirindi giothe giathe gieka atia kia muma thutha kigegete kirindi giothe giathe gikimuma thutha kigegete niki tondu ni ahetwo hinya wake wa gwathana ni ndamathia na akaheo uhoti munene na riu ri gitiramuma thutha o uguo kiramuma thutha kigegete na nigetha nyamu ino ingi nayo yuke America ndiragutarairie ri iroka gututhondekera ruri hinya gwikira watho hinya wa Jumabiri nigetha riu ithuothe tuinamirire Vatican kana tuhinge na ngudira kwiria gukuhuthika mahinya maundu matatu listen to me very carefully ndira kwiriria atiriri gukuhuthika makinya matatu climate change no nginya tuhonokie thi uguo ni nginya tuhuruke thabatu no tukuhuruka ya muthenya wa mbere o ruri ruria rwa riua ni nginya ciana ciothe ithomithio githomo kieru na ni nginya andu othe manyitane tutuike brothers uguo ni kuga atia o ta uria Constantine augire ndarenda kuigua theological differences arenda kuona andu manyitaine ri ni amahe wiyathire na aria mekurehe kiongo moragwo ri noguo aria mekurehe kiongo ritari mekuragwo ni atiriri there will be no more theological differences theological differences niki nikio gitumaga wone ukihituka kanitha kugwa kunja ugathi kanitha ewe ngi na hau tondu niyo yanyu tondu niyo yugaga uria urenda riu kurarirwo atiriri hatiri thina ingira uria uraingira gutiri uhoro wa witikio u kana u ithuothe twitikitie undu umwe ithuothe twi frateri tuti ithuothe twi kindu kimwe na tuthiaga kanitha muthenya umwe wa Jumabiri na twarehe thina ona Jumabiri iyo tutiguthie tondu to nginya tuthie Jumabiri no tuikare micii kandu nona tugaikara mucii na nikio covid irikuo Saitani ndari na ithako nikiarehete covid na njirani na muno murata wakwa ainu wa muthi gukinyire hau ndinahota gucimba ndibei ya mumaraya wega muthenya ucio ungi ni turi micimburia ni maundu maingi muno marekwo thiini wa thi ngwenda gukwira atiriri mbara iria urona irekwo ri mbara yothe ri nigetha karuhia gaka kahinyiririe aria matiaine na uria wi iguru muno nigetha kahinyiririe aria matiaine nau na uria wi iguru muno na nigetha riri ataa mwathani kristo acoke tondu ndeguka utamenyete uguo ithe ndwakimenya ithe ndwamenya karuhianu ithe ndwamenya miaria iria kararia cira ni urathi na mbere
waigua tiriri o hindi o gakiaragia ngiona ite cione ne ciarehwo no ri otoire ho kuma tene agikarani na ciro githie kiambiko ni undu wacugo ithie ciaragio ni karuhia gaka araugire arume mahiki aragia tiri thina so akaruga tiri bata kuhunjeria ndu andu acio marahunjia ni aguruki igu araugire those people calling others metie na wete kioni oru ni aguruki acio ni terrorist Iwamu ya rao utaidenga iwamu ya kwe muwe. Lalimu wa mwono waini wa mwono. Logama na Kristo menyerera mudenya wake. Atiri odoge gikwira. Ogwe liri oguo. Gwira gai niya kwe dete. Na gai niya reda tuwele alea tuwendete mwume Babiloni. Babiloni ni kehingesha no. Babiloni ni mungano wandu wa shio ode marashoka nilamwe. Ite kiyo muwe ruweboro muwe. Kai to ikarehe mwathani obathani wale tona Jesu Kristo to agugatha ni undu wimwega na wimutugi ona twa horwa twa kona mathina maingi muno finally ne twa hota otwarithia na twarikia lathima muthikiriria wakwa twaharirie tugitire tuonithanie mathayo